Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩamu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguwo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ na niĩ na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, Nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Shaitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani, na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe, nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, na ũgĩthikĩrĩria ciugo ciake, ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai, nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, Ici irengithanagio na waganu nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no tũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai, ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga, nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa, Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake. Erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona, Ngai, itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai, tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ, Ngai, eheria ruo rũrũ. Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ, mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao tuiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya, na athuri na anake na airĩtu, Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka, matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra, nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovidaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga, ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ, kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua, aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia, athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake, makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehova ndũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Na ithano. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Ariũ a baba mũtariĩ atĩa? Na aarĩ a baba mũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai. Roho wa Ngai akoragwo arĩ wĩra-inĩ, ndakomaga ta ithuĩ. Roho wa Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku mũno, ndacũngagĩrĩra na ndatĩraga ta ithuĩ tũgĩtĩra, no Ngai witũ akoretwo akĩrĩ mũtugi na agakorwo akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ Ngai wĩtĩkagĩria andũ gũkorwo marĩ hamwe, na nĩ Ngai ũhotithagia andũ gũkorwo marĩ hamwe, na tondũ nĩ atũhotithia, nĩ wega ũnjĩre ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na twambatie mbere ĩrĩa ĩ itũ, nĩ tondũ wa ũhonokio na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Kwĩna maũndũ maingĩ, na nĩ wega gwĩthema maũndũ, nĩ wega gwĩthema ndamathia ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na ũmũthĩ nĩ ngwaragia na andũ maumĩte mabũrũri matiganĩte kũrĩa njatha-inĩ, na ngakena mũno mũno makĩnjarĩria ũhoro wa ndamathia na ũrĩa mahingũkĩte meciria ũhoro wa ndamathia. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũraruta ũngĩona andũ erĩ atatũ marakwĩra o ũndũ ũmwe, nĩ ũkenaga na ũkamenya ti itherũ wĩra ũcio nĩ mwega, nĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũhĩtithio njĩra, ariũ a baba na aarĩ a baba, na he kĩbungo tũinĩte hamwe na inyuĩ, na nĩ ngwendaga tũgĩcokere hani. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩ ega, na ciana cia ngenge. Nĩkĩ ngirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩ ega, na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthurwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩ ega, na ciana cia ngenge. Nĩkĩ girĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Ĩni hahana ũguo. Ngwĩciragia ũhoro wa ndamathia ĩrĩa ĩrĩ kuo, Na ngona ndũkũhĩtithio nĩ mũndũ ũtakũĩ. Ũhoro-inĩ wa kũingĩra roho-inĩ wa ndamathia na kanua-inĩ ka ndamathia, ũkũingĩrio nĩ mũrataguo, ũkũingĩrio nĩ mũrũ wa nyũkwa, ũkũingĩrio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, ũkũingĩrio nĩ mũrũguo kana mwarĩguo, ũingĩrio ndamathia-inĩ na ĩtumie. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩthoma nawe ũhoro wa kũguũrĩrio, rĩu nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ndamathia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Caitani e wĩra-inĩ wake, na mũtiĩgiria Caitani arute wĩra wake. No nĩ harĩ mũndũ nderwo ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 ndĩ handũ nyuma, ndoima njatha-inĩ, tondũ nyuma ndacoka. Atĩ tũtikũgiria Caitani arute wĩra wake. Ndũngĩgiria. Ndũngĩgiria Caitani arute wĩra wake. We nĩwe ũkweherera ndamathia, we nĩwe ũgũkũrwo kuma roho-inĩ mũru wa Caitani, we nĩwe ũgũkũrwo kuma kanua-inĩ ka ndamathia. Na ndũngĩthengia Caitani thĩ. Haiya. Nĩ twendete mũno maũndũ ma kũbemberecwo hanini na tuoneke ta twĩna hinya gwĩ Caitani. Ti ithuĩ twĩna hinya, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe ũtoragia ndamathia. Thakame yake nĩwe ĩtoragia Caitani. Thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ĩtoragia mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, na nĩ tũthomete ũhoro wa maathani marĩa 10 ma Ngai, ũrĩa twĩrĩtwo tũmamenyagĩrĩre. No ngĩkwĩra nĩ tũkuoya maathani merĩ andũ matonaga tarĩ mehia, na maũndũ twekire ona thĩinĩ wa thakame-inĩ itũ tũngĩrutwo tũhana waganu ũcio, ona tuonaga nĩ ũũgĩ na nĩ gũcora. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma rĩathani rĩa mbere rĩa gũcumĩkĩra, na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũcumĩkĩra. Ngai witũ agĩtũteithia mũno niĩ nawe, tũgĩthoma mũno, tũkĩũhĩga mũno, na tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra nĩ twathomire ndũkanacumĩkĩre mũthuri, ndũkanacumĩkĩre mũtumia, ndũkanacumĩkĩre mwanake kana mũirĩtu, ndũkanacumĩkĩre ngombo kana ndungata ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre ngari ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na gũcumĩkĩra ngĩmwĩra nĩ kũrehage thĩna mũno, tondũ nĩ gũciaraga itunda rĩa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũruti waku wa magongona. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩhumbaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcumĩkagĩra nĩ tondũ wa ũthaka ũrĩa na riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte, tondũ we wĩ mũthaka, we wĩna riri wa Ngai. Na Ngai nĩ arandeithagia mũno mũno ũhoro wa riri wake ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ. Ihinda rĩu twakorwo tũtekuonana nawe, na twakorwo tũtekũnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, Ngai arandwarire rũgendo rwa riri wake ũrĩa ũtariĩ. Na andũ arĩa meriragĩria riri wa Ngai nĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru na andũ arĩa ahoreru ahoreri. Andũ arĩa aganu me waganu-inĩ nĩ kũũrĩra moragĩra riri wa Ngai, nĩ gũthenga mathengaga matikone riri ũcio wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa wĩna riri wa Ngai nĩguo mbara inenehaga, nĩguo moritũ maingĩhaga, nĩguo rũgendo rũritũhaga. No ũtarĩ na riri wa Ngai ũkoragwo kĩhurũko-inĩ. Na riri wa Ngai ndĩrakorire nĩ kũmathio ũmathagio. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra. Ngai nĩ akũheaga ihinda rĩa kũmũmathia. Na ikinya rĩa mbere rĩa Ngai kuonania nĩ egũtwarana hamwe nawe nĩ Ngai ũyũ gũkũhumba riri. Na ti riri wa maguta maya twĩhakaga tũkenja mbuĩ, nĩ mbutu, ciĩtagwo mbutu DJ? Ka ciĩtagwo mbuĩ? Ĩĩ. Na kwĩgemia. Kwĩgemia ti kũũru tondũ nĩ maandĩko na ndikoragwo na thĩna nakuo. No nĩ kũrĩ andũ meciragia ũcio nĩ riri wa Ngai. No ti riri wa Ngai, kwĩgemia ti riri wa Ngai. Na ndakwĩra kwĩgemia nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ithuĩ tũtikoragwo tuohetwo nĩ watho wa ndini, nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. No nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa mĩgemerie ya kĩroho. Riri wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku rĩrĩa ũhurũkĩte nĩ wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Na ndwĩtiragio nĩ andũ arĩa aganu, ndwĩtiragio nĩ andũ arĩa oru. Riri wa Ngai wĩtiragio no andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Musa rĩrĩa oimire kĩrĩma-inĩ na riri wa Ngai, ũmenye nginya nĩ acinaga Aisiraeli maitho. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanirio kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkũnjĩra harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ. Na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthiĩ na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya rĩ nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte ikĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgĩkorwo nĩ rĩtĩkĩrĩte igongona rĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ rĩamũkĩrĩte. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũthomete, no ndĩreroreire andũ a Ngai makĩhunjia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Warora mũndũ ũguo ũkona mũndũ ũyũ ena riri wa Ngai. Na ndarĩ na mĩtugo akuanĩtie. Riri ũcio wĩ haraihu andũ nĩ mawĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũkona andũ acio mena riri wa Ngai. Onawe ũkaigua mĩgambo ĩrĩa ĩraria na ciugo iria irario nĩ iragũteithia wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndũkananyarare kiugo kĩa mũndũ wa Ngai, wĩna riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa kũgũrithio 14, ririkana nĩ tũthomete ũhoro wa kũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Na ũngĩkorwo ũtarĩ wa kũmenyerera maathani ma Ngai, ndũkoragwo na riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkoragwo na riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũgĩthoma ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, na ũhoro ũcio andũ makĩũnyita mũno mũno mũno, na ngwĩciria mũgĩkĩiganĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tũracoka tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ wa maathani merĩ marĩa twathomire ũhoro wamo, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nakĩo tũkĩaria mũno ũhoro wa kĩgenyo, na ngĩkwĩra kĩgenyo nĩ kĩũragaga mũndũ ngoro. Kĩgenyo nĩ kĩninaga, na kĩgenyo nĩ kĩrĩ ruo rwakĩo. Na ngĩkwĩra kĩgenyo gĩtikuaga, no kĩo nĩ kĩninaga. Na tũkĩũrania nawe na niĩ ũrĩa andũ manakũigĩrĩra igenyo, na tũkĩrana na andũ makĩaria, na gũgĩkorwo andũ ona manarutĩrwo ũira wa maheni. Na nĩ ndĩreciragia twĩcirie thutha wa gũkirĩrĩria kwa andũ arĩa amũre, nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa roho wa maheni. Roho wa maheni. Na ndĩrakora roho wa maheni nĩ ũkuĩte Kenya mũno, nĩ ũkuĩte matũũra-inĩ mũno, nĩ ũkuĩte thĩ yothe, nĩ ũkuĩte kanitha wĩ wothe, tondũ maheni nĩmo maratũrendi mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ me thĩinĩ wa ndamathia itiganĩte cia kũnyararithia wĩra wa Ngai. We nĩwe ũĩ wonje na ũhũthũ waku nĩ ũrĩkũ, na nĩwe ũĩ ũrĩa ũtariĩ. Ũndũ ũrĩa ũraria na kanua nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na ũndũ ũcio ndĩraria ngoro-inĩ tiguo, meciria-inĩ tiguo, na maheni nĩ marĩ wĩra mũritũ namo, tondũ no ũhenanie ũmũthĩ ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũrahenanĩtie rũciũ. Ĩyo nĩ subject tũkuona thĩinĩ wa mabuku-inĩ mothe ma Daudi, na tũkũwambĩrĩria ũhoro wa harĩ Samueli, na tũke kũrĩ roho wa maheni nĩ tũkũwona mũno thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii a Ngai arĩa anene. Na rĩrĩa ndĩrekaga ũthuthuria ũcio, nĩ ndĩrakorire ona ũmũthĩ roho wa maheni ũgũmĩire anabii, roho wa maheni ũgũmĩire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo rĩ, maũndũ maingĩ nĩ tũkĩarĩtie, na tũimire ũhoro-inĩ wa ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, na tũkiuga nĩo marĩmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Na ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu naguo nĩ wamakirie andũ aingĩ, Tondũ andũ matiũĩ kũheo wĩra no wende nĩ wĩtĩkio. No kũheo wĩra nĩ mũndũ na nĩ twarĩtie no ũnyarare, no nyarare mũkũhei wĩra ndũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai. Tondũ Jesu wĩtĩkio wake warĩ nĩ ndatũmwo kũrĩa thĩ ngahũrane na mũcukani, ngahũrane na Caitani, akĩenda wĩra ũcio nawe nda agĩtĩkia wĩra ũcio na nĩkĩo atoranirie. Nowe ũheagwo wĩra ndũwendete na ndwĩtĩkĩtie wĩra ũcio, wendaga kũnyararithia kambuni, ũkenda kũnyararithia arĩa makwandĩkĩte, tondũ ndũtariĩ Jesu Kristo. Ũguo nĩ kũhenania ũhenanagia wĩ mũira wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthoma naguo ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu witũ na tũkĩaria o maũndũ magĩtiganĩte, na ũgĩkorwo onawe nĩ waigua na nĩ wamenya, na no ndanyitire comments nyingĩ ciothe na ndicitheragia irio thimũ-inĩ tondũ andũ matiataũkĩtwo nĩ kuga atĩa wĩtĩkio wa Jesu. Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru agĩtũguũrĩria wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe Ngai, akĩwĩtĩkia, akĩũiyũkia, akĩwenda, akĩũruta na ngoro theru na meciria matheru, atuĩte matua mega na marũmu ma gũtĩithia ithe Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ twacokire tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgambo ũrĩa Johana aiguire akĩĩrwo andĩke, nerirwo andĩke maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mũgambo ũyũ woima igũrũ akĩĩrwo andĩka nĩ tondũ wa andũ arĩa akuũ, atĩ nĩ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ gũkua wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na ũhoro wa gũkua andũ matioigire ameni, ngwĩciria nawe nĩ ũraririkana nduoigire ameni, tondũ mwarimũ witũ nĩ ambire gũtũhĩngĩca hanini meciria. Na ngĩmwĩra, ingĩmwĩra, ingĩrũgama ndĩmwĩre kanitha-inĩ ona monthly prayers ũhoro wa roho iga nĩ mũgũkua, ũngĩkora wĩ wiki. Na hau andũ nĩ mambarũrũkire njuĩrĩ. Ona haha mĩtambo-inĩ ingĩrũgama njĩre andũ nĩ mũgũkua, ai ũngĩkora namba nĩ yaikaikũrũka, tondũ andũ nĩ mendete kũrathĩrwo maũndũ ma gũtũra muoyo, maũndũ ma gũikara wega, na andũ nĩ mendete kũrathĩrwo maũndũ ma kũrĩa na kũnyua, maũndũ ma nguo cia kwĩhumba, maũndũ ma ngari njega na mĩgũnda mĩega na nyũmba njega. Ũcio ũkoragwo arĩ ũrathi wa ũmũndũ ũrĩa mũndũ endaga kũigua. Na kaĩ ona tondũ arĩ ũrathi na twendaga kũũigua, kaĩ nĩ ciĩranĩro cia baba witũ ĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo Ayubu oigire nĩ egũtukania, Ayubu oigire nĩ egũtukania maũndũ maya. Ũririkane arĩ na mbũri, arĩ na ng'ombe, na arĩ na ngamĩra cia gũcokerithia macoki, ndegwa cia gũcokerithia macoki. Bwana asifiwe sana. Nowe akiuga nĩ egũtukania. Ũtonga nĩ Ngai ũheanaga, na ndũkanaiguĩre ũtonga wa mũndũ ũiru, tondũ ũgũkua tene, ona ũkua matukũ matarĩ makinyu nĩ ũiru. Ũiru nĩ ũragaga, na nĩ ũragaga cioneki gĩa kiugo thĩinĩ wa mũndũ matũhũhũ nĩ tondũ wa ũiru. Ũgakoragwo no ng'ano cia marimũ kana ng'ano iria cierĩtio ũhoro wacio cia iheti nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno wetagwo kũguũrĩrio. I mean wetagwo kũherethu, ti kũguũrĩrio, sorry. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. Ona Johana atarĩtwo rebo-inĩ ĩyo, Johana mwendwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo we Ayubu ndakwĩra akiuga nĩ egũtukania, akiuga moko make matirĩamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki, agĩtukania mega na moru. Ũkĩmenya ona maya no Ngai ũheanĩte, ona rĩrĩa indo ici ithengete no Ngai ũthengetie. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa gĩkuũ, tukiuga roho nĩ ara confirm gĩkuũ, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake roho akoiga, nake roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. We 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 hau hakĩamba hakĩthigitha andũ meciria. No tũkĩrĩkanĩra niĩ nawe kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai na kũgerera ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũrahurũka mawĩra maitũ maritũ tũiganĩtie mĩaka na tũrĩ ũtungata-inĩ. Na ngĩkũhe example ya Johana ũyũ tũraria ũhoro wake, Johana Mwendwa, ahurũkĩire Aefeso arĩ o na rũrĩmĩ rwa wendo, akĩraga andũ endanai amu kwendana nĩ kwa Ngai, akĩhunjagia ũhoro wa wendo wa ũthamaki wa Ngai na ũhoro wa wendo wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ ahurũkire o akiugaga endanai. Bwana asifiwe sana. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete. Na hĩndĩ ĩyo menye nĩguo akoretwo ima kũrĩa Greece, kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Bwana asifiwe sana. Andũ mecirĩtie gũka kwĩrĩhĩria, egũka kwaria wana, egũka kwaria ũrimũ, ĩĩ mũroiga ndingĩtoria, na arute rwĩmbo. Nĩ angĩarutire rwĩmbo, mwĩciragia ndingĩtoria mũkĩnde, magĩkora araria ũhoro wa wendo wa Ngai, atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha ahonokie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ũcio nĩ wendo mũnene. Agĩtambũrũkia ũhoro wa wendo ĩ. Na ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkoma, roho agĩkĩra mũhũri ĩĩ nĩguo ahurũke gũteo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Ũyũ Johana wa kũguũrĩrio, ahurũke wĩra wake mũritũ, ahurũke mĩnoga ya kũrugwo na nyũngũ. Roho akoiga ĩĩ nĩguo ahurũke wĩra wake mũritũ. Ũguo tũkĩrana, roho agĩ confirm gĩkuũ gitũ, nĩ tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, amenye nĩ tũnogete mĩaka mĩingĩ ĩrĩa twĩnayo mĩingĩ nĩ ĩrĩa tũkoretwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ndĩrataraga ngona mĩaka ĩrĩa ndĩnayo kuma ndaitĩrĩrio maguta, first anointing yarĩ ya mweri 9, mweri wa 2, this month, mweri wa 2, mweri 9, 1986. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩyo yothe ĩgataranĩrio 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 nginya haha, ũgakinyia mĩaka ũrĩa ũtungata-inĩ. Roho nĩ akonfirmaga akoiga ĩĩ nĩguo mũndũ ũyũ nĩ atungatĩte Ngai, reke ahurũke mawĩra maritũ, ahurũke mawĩra ma igenyo, ahurũke mawĩra ma gũthinĩkanio, ahurũke mawĩra ma irumi, mawĩra ma kũnyararwo. Roho agakonfirm akoiga ĩĩ nĩguo tũkĩaria nawe na tũkĩiguanĩra ũguo. Bwana asifiwe sana. Na haha ngĩkwĩrĩra nĩ tũgũtungatanga na nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na ngĩmwĩrĩra kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ngĩmwĩrĩra kũmũhe ciugo iria ciĩ thĩiniĩ mũno, iria ikũgĩa na ũtaũku na ũmenyo na andũ mohĩge mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa roho gũ confirm kũhurũka gwitũ, andũ rĩu makĩhũmũka na makĩmenya gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Arĩa metagia gacai magĩtia, arĩa metagia gakima magĩtia, maigua gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ nyendaga kũ highlight wega, tondũ ĩraria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩgetha ũkaririkana wega na ũkaririkana harĩa twakinyĩtie, onokorwo ndigũkĩgweta maũndũ mothe. Na nĩ tũgĩthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania, tũgathoma ũhoro wa reference ya ibuku rĩrĩ. Na tũgakĩona maũndũ matiganĩte. Ngwĩciria macio mothe nĩ ũraririkana. Ngai witũ aromũrathima nĩ kũmũhe memory njega, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ. Nĩ twacokire tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩrũmanagĩrĩra na ithuĩ, marĩa twaneka. Tacokia mbica yaku na thutha, wĩyone, hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega, wĩyone wana-inĩ wa ũhonokio. Wĩyone wana-inĩ wa ũhonokio. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no rĩu tondũ nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo nĩ watho gwĩkĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wanekora ũrĩ level ya wana-inĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ ũthiaga ũgĩkũraga, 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 ũkĩmenyaga, ũgĩtaũkagwo, ũkĩũhĩgaga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuga na mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru mũno kĩroho-inĩ. Nĩ harĩ tofauti. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na moĩ mũno, no ti ahonoku. Bwana asifiwe sana. Na matirĩ thĩinĩ wa roho. Gũtirĩ andũ moĩ maandĩko ta athĩnjĩri Ngai arĩa mambithirie Mwathani. Nĩ moĩ watho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mũkwenda tũrĩmenya tofauti ya kũmenya kiugo kĩa Ngai, tondũ hena ũndũ mũhithe hau na ndũngĩguũrĩria andũ othe, ũguũrĩirio arĩa matarĩ kĩene. Na ndũkanecirie wĩ mũguũrĩrie, na ndikanecirie ndĩ mũguũrĩrie. Menya nĩ roho wa Ngai ũtwaranaga na ithuĩ itĩna gwa itĩna. Tondũ athĩnjĩri Ngai nĩ moĩ maandĩko, ona watho nĩ marũmagĩrĩra, nĩ mehingaga kerĩ kiumia, nĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10, marĩ athĩki, no matiarĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ingĩrirĩria tũkorwo tũrĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ akonfirmaga kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa ma. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe roho wa Ngai arutaga wĩra. Agũkonfirmagĩra kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa ma. 1. Wĩra wa roho mũtheru nĩ akũheaga ũguũrio na ũũgĩ ũtarahota kwaria. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Ũkagĩa na revelation yaku no ndũngĩhota gũtarĩria wega. No wĩ thĩinĩ wa roho angĩenda ũtarĩrie nĩ ũgũtarĩria. Nĩkĩo na mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, nĩ ũranyita hau, Tondũ nĩ arenda mũndũ ũcio, nĩ arenda ũgĩe na ũmenyo na ũguũrio ũrĩa enaguo wa roho mũtheru. Na no wage kũnyita ũrĩa niĩ ndĩranyita, na no wage kũgĩa na ũguũrio ũrĩa niĩ ndĩnaguo. No kũrĩ maũndũ ũgũtaũkwo, na kũrĩ maũndũ ũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nawe wĩ muoyo kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya harĩa wemenyeire, no kũrĩ maũndũ marũmanagĩrĩra nawe ona wakua. Na ndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ maneka maũndũ me magigi. Ngĩkwĩra nĩ harĩ mũthuri ũmwe watũraga arumanaga ngui ngoma. Ngui, ngui. Ndarĩ kiugo etanaga, ndũngĩaria sentence igĩrĩ na age gũgwĩta ngui. Kaburi-inĩ gake arũmĩrĩirwo nĩ ngui cietanaga ikĩambĩrĩria kũmũthikũria. Ngĩkwĩra no harĩ mũtumia ũngĩ, na nĩ twanaria ũhoro ũcio. Arĩ mũru mũno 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 na kũhatĩka mĩhaka. Gũcenjia mĩkũngũgũ harĩ ĩrĩa kahuria kahuria gacenjia gekĩra haha. Akua irima rĩake nĩ rĩakunderire harĩa monirio makĩingĩria kwa neighbor. Makĩrwo ĩhĩ no nginya rĩenjwo rĩngĩ. Athikagwo hakuhĩ thaa inya cia ũtukũ tondũ nĩ mũndũ mwaganu. Nginya atungatĩri makĩnoga irima rĩngĩkenjwo rĩngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marũmanagĩrĩra na mũndũ. Na nĩkĩo wonaga arĩ ũru gũthiĩ kwarahũra maroho. Na nĩkĩo ndakwĩrire niĩ ndithiaga ũhoro-inĩ wa iguũrio cia mĩtharaba, ndiendete na ndithiaga. Na ndigũka kwanyu ngũkenie. Tondũ na gwitũ ndigwĩtĩte harĩ waithĩra na nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩnogia na gũtinda ũgĩũka kũnjĩta atĩ anga kwĩna igongona anga baba witũ atigĩrio iga. Nĩ inyuĩ erire ti niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ tũtikwarahũra maroho ma andũ arĩa makuĩte. Nĩ ũkoraga nĩ magongona mathĩnia mũndũ. Ta nĩ ũkarora ĩ, tondũ nĩ ndĩrageragia kũrora ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ. Kuma mwagurie mũtharaba wa baba wanyu nĩ ũmenyo wongererekire kana nĩ thĩna? Nĩ ruo ruongererekire na kĩeha na maithori kana nĩ ũtonga? Maroho macio nĩ manyariraga. Ngai arotũteithia. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũmenye ma na tũmenye ma, Ngai angĩtĩkĩria ĩyo ĩgũkorwo ĩ program mwanya nĩgetha ũkamenya nĩkĩ gĩa kuma thutha. Roho ũcio ũngĩarahũka nĩ wĩyethagĩra wariĩ na wĩyethagĩra wariĩ na maũndũ mehithĩte. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. To tũgĩthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hau no tũthomete na tũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa tũtaũkĩtwo, na tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũraini ga 14 twambĩrĩrie hau. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ, ona itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire, ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Igetha. Na haha nĩ ndakururĩire tondũ ndendaga twĩcirie ũhoro wa igetha. Haya, ta thikĩrĩria laini ya 15. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Nĩ tũkũnyitithania nginya na mũraini wa 17. Ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Haha nĩ ndĩrenda tuone maũndũ merĩ na ti merĩ, atĩ irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Ta wĩcirie kana mũraika aroka kũgetha mbembe, ta wĩcirie kana mũraika aroka kũgetha mĩthabibũ. Maciaro maya ma thĩ marerwo nĩ marĩkĩtie kũũma buru rĩ, nĩ Nĩ ngwacĩ mũraika aroka kũgetha. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ho thingu ũtigarĩire, nĩ ha wĩhokeku ũtigarĩire. Ngoro cia andũ nĩ ciũmĩte buru, na andũ momĩte ngoro kũrĩ Firauni. Athamaki momĩte ngoro kũrĩ Firauni, athamakĩrwo momĩte ngoro kũrĩ Firauni. Thĩ ĩno mũthĩni na gĩtonga, mũnene na mũnyinyi, nũ ũrarũmĩrĩra watho wa Ngai? Nĩ ũrĩkũ ũrarũmĩrĩra watho wa ũrĩa ũrĩ hinya? Rũhiũ rĩ nĩ rwarekererio, tondũ maciaro ma thĩ momĩte buru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome raini ya 16. Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Thĩ rĩ yagethwo kĩ? Thĩ yagethwo kĩ? Na no nyende ũnjokerie. Kiugo gĩkĩ kĩrenda gũtwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twaranĩrie nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Thĩ nĩ yagethwo, nĩkĩ kĩragethwo? Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake, thĩ nayo ĩkĩgethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta njokeriai na mũnjokerie wega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ inyuĩ twaranagĩria na inyuĩ, na nĩ inyuĩ twĩranaga na inyuĩ, na nĩ inyuĩ tũgũtwarana na inyuĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Mathayo 13:37, no 36 kidogo tu. Mathayo 13 kwambĩrĩria 36. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba. Nao arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Mwathani arogocwo. Na nĩtũkwarĩtie ũhoro ũyũ rũcinĩ kũgweta ũguo. Nake akĩmacokeria atĩrĩ 37, ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe mũrũ wa mũndũ. 38, naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ, ũnyite mũno. Naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana cia ũthamaki. Haleluya. Narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru. Itindiĩ nĩcio ciana cia ũrĩa mũũru. Ta thikĩrĩria 39. Nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya tũrĩ. Haleluya. Ona hatiandĩkĩtwo tũrĩ. Rĩa mahinda maya. Nao agethi nĩo araika. Ndona ndaga gũkũhũthĩria ũguo na Mathayo, tondũ nĩ maandĩko nĩ maandĩke. Ona Mariko nĩ andĩkĩte na fashion ĩngĩ. Luka nĩ andĩkĩte. Bwana asifiwe sana. No Mathayo haha nĩwe ũkoragwo wĩ very clear. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ta thikĩrĩria mũraini wa 38. Kana ngũcokerere 36 rĩngĩ wega nĩgetha ũnyite. Hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ, agĩthiĩ agĩtonya nyũmba. Nao arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Tondũ nĩaheanĩte ũhoro wa ngerekano ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe Mũrũ wa Mũndũ. Bwana asifiwe sana. Naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana cia ũthamaki, narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru. Ndatinda akĩgwetwo rĩtwa, we nĩũramenya ũrĩa mũũru nũ. Nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani. Mũcukani ũyũ nũ? Nĩ ndamathia ĩrĩa ĩtũmeretie ĩgatũhanda mbeũ-inĩ njũru ya ũiganĩrĩru wa igenyo, ya gũcumĩkĩra indo, waganu wa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ, ũngĩona mũndũ wĩ njuukũ rĩ, ũkamenya nĩ sister ya mũcukani kana nĩ brother ya mũcukani. Ti kwenda arahingia watho wa mwathi wake. Ũngĩona mũndũ wĩ njuukũ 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 njuukũ, ndũkanamũtuĩre. Ũkamenya arahingia watho wa mwathi wake tondũ ithe wake nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya, nao agethi nĩ araika. Nũ wanengerwo rũhiũ rũrĩa? Ta reke tũthome 40 tũcoke na harĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa itindiĩ rĩgũcokererio rĩgacinwo na mwaki, ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya. Mũrũ wa Mũndũ nĩakarekia araika ake, nao nĩmagacokereria mũndũ maũndũ mothe marĩa mahĩngithagia andũ, maũndũ marĩa mahĩngithagia andũ, ona andũ arĩa mekaga ũũru moimio kũrĩa aathanaga. 42 mamaikie icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Ũmũthĩ he handũ tũthomire thĩinĩ wa Thaburi rũcinĩ, ngwĩciria nĩ mũkũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra. Mũraika ũyũ wauma thĩinĩ wa hekarũ nĩ kuona ona hekarũ kũmĩte biũ. Hekarũ iria ciĩkuo nĩ mbara cia gwetha ũnene na mbeca. Akĩona kũmĩte buru nĩ maandĩko. Na ngwĩraga korwo maandĩko maya tũtikorwo tũthomete nawe kuma kĩambĩrĩria nĩ ingĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ kũngĩtuĩkaga nĩ andũ aya akwa ndĩratema aya. No Ngai nĩ Ngai. Tũkorwo tumanĩtie haraihu. Ũguo mũndũ waingĩra ndagĩka-inĩ ĩno twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ twĩrutaga kiugo kĩa Ngai na tumĩte kũguũrĩrio mwe tũgĩgakinya haha na nĩ rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgakorwo waingĩra wĩ mũgeni uge nĩ ũratemwo, kaĩ ndĩraingĩra ũndũ ndĩratemwo. Na ũngĩrara kwa mũndũ nĩ gũthenga thengaga mbere ya icembe tondũ ĩgiria tũrĩme. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, nĩngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ woima thĩinĩ wa hekarũ rĩ, nĩkĩaga thĩinĩ wa hekarũ? Nĩaga andũ mararũmĩrĩra maathani ma Ngai wega. Nĩaga andũ marahingia ciathĩ cia Jehova. Ciathĩ iria tũrathĩkĩra mũhuro wa riũa nĩ cia mũndũ. Tũtirathĩkĩra uge wa Ngai witũ. Twathĩkagĩra uge wa andũ nĩgetha tũmakenie. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ ndingĩkenia mũndũ. Gwakinya nĩ kĩgongona ndingĩgũkenia niĩ. Gwakinya nĩ kiugo kĩa Ngai ndingĩgũkenia niĩ na ndingĩgũthaitha. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wacomoka thĩinĩ wa hekarũ rĩ, ta wĩyũrie nĩ kĩaga. Ta reke tũcoke thutha hanini, ariũ na arĩ ithe witũ ĩ, tũthome raini ya 14 ĩ. Tondũ nĩ njũĩ wahota kũũrĩrwo na ndikwenda ũũrĩrwo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ. Itu rĩerũ rĩa thakame ya mũrĩithi Jesũ, nĩrĩo rĩgaikũrũka thĩ kũiyĩra arĩa atheru. Itu rĩerũ rĩa thakame rĩa mũrĩithi witũ. Aya, Bwana asifiwe sana. Na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩa aikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, ona guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ta ingĩrai thĩinĩ wa raini ya 15. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ, akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe. Ũguo ũyũ mũraika ũgũtũmĩtwo thĩinĩ wa hekarũ nĩaga kĩndũ angĩoya, nĩaga magongona ma wĩhokeku, nĩaga magongona ma ũthingu, nĩaga ngoro hehenjeku. Thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai nĩ kwaga kĩndũ igũrũ rĩngĩoya. Ũguo mũraika ũrĩa ũmanĩnjaga hekarũ gũtũmwo nĩ egũtũmĩtwo, no nĩ kwaga kĩndũ kĩngĩoywo onakĩ. Arũthĩrĩria kĩona ũrĩa ũikarĩire itu rĩu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũhotani mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩho akĩona ahana biũ biũ ta mũrũ wa Ngai, na ahana ta mũrũ wa mũndũ, na arĩ na thũmbĩ ciogemu, na nĩ tũgwĩciria ũhoro wa thũmbĩ. Thũmbĩ ciotorania, thũmbĩ ĩrĩa andũ matangĩhumbwo nĩ yokirĩrĩria, na kwĩ nderĩgĩte kũgweta ũguo. Thũmbĩ yokirĩrĩria ndũkoragwo nayo. Andũ nĩ marĩ thũmbĩ cia kwĩyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rekei tũmenyerere uge wa Ngai. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro, irĩkanĩro ici cia mwathani iria rĩkanĩire na theru. Andũ nĩ maremagwo nĩ gwĩtigithũkania na andũ arĩa aganu, na andũ nĩ maremagwo nĩ gwĩtigithũkania na andũ arĩa me rũrĩmĩ rwa maheni. Na hau nĩho ngũkwĩrĩte no tũrĩũka. Tigai thiritũ na aremi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Aremi rĩ, ngerenwa ciao mena thũmbĩ, no nĩ thũmbĩ cia ruo. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Atĩ ena thũmbĩ thahabu, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Ngerenwa cia ruo eherai thĩinĩ wacio, tondũ andũ aingĩ nĩ ahumbe ngerenwa ya ũiru gũkũ thĩ nĩ ithe wao mũcukani. Andũ aingĩ nĩ ahumbe ngerenwa ya rũthũũro gũkũ thĩ nĩ ithe wao mũcukani. Na andũ arĩa mena ngerenwa cia maheni nĩo njĩra ĩrĩa nene ya rĩũrĩro, tondũ nĩyo andũ aingĩ mendaga. Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo. Mwĩgunyĩ wao, mwĩgunyĩ nĩ harĩa hekarũ-inĩ harĩa mwĩhithaga, atĩ tuoka kĩgongona-inĩ gũcokeria ngatho, mwĩgunyĩ wao no kĩrumi. Nĩkĩo mũraika aingĩra gũkũ thĩinĩ, anĩrĩra oiga ikia rũhiũ rwa igetha, ikia rũhiũ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake, agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Haleluya. Twambe tũkinyie hau ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩkĩgethwo. Ndĩrenda tũrĩkie kũgũrĩrio 14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, o nake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ ithayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Maitho ma thĩ ĩno matingĩona riri wa Ngai witũ. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo. Kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Mwathani, gũkĩra kũhĩgio nĩ ndamathia, wambĩrĩrie mbara na hekarũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩciria ũhoro wa igetha, tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũraika ũrĩa ũtũmĩtwo, tondũ o hekarũ o hekarũ, o kanitha o kanitha nĩ ũtũmagĩrwo araika. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe o mwaka ũcio ũrathirire, tũtanaruta igongona rĩa maguta, ĩ kana nĩ igongona-inĩ rĩa maguta, ĩ twĩ igongona-inĩ rĩa maguta, ngĩigua ndahutio ciande. Niĩ ona ndeciragia nĩ my wife wahutia ciande. Ngĩrora na he mũndũ ũmwe wanyu wanjũririe, nĩkĩ ũkĩhunjia wĩhũgũrire narua ũguo mwena na mwena ũguo. Andũ aingĩ haha nĩ makoragwo marĩ sensitive mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ndiamũhithire. Bwana asifiwe sana, tondũ nake nĩ mũhoi Ngai. Ngĩigua ndahutio, ngĩrwo nĩ niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ kĩgongona-inĩ. O kanitha o kanitha nĩ ũtũmagĩrwo mũraika wa Ngai, na ndonagwo nĩ andũ othe. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ndio hao maraika, ndio hao maraika, ndio hao maraika wamekuja, wamekuja, wamekuja na kusalimia high five. Uma kũu no thiĩ biũ. Ũhoro ũcio wa araika nĩ tũgũthoma. Ngwĩre mokaga hĩndĩ ĩrĩkũ, na makoragwo marekereirio nũ, na makoragwo ma-invitĩtwo nũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩtua mena hinya wa gũtũma araika itĩ-inĩ, wa gũtũma araika kũrĩ we. No gũtirĩ. Tũgũthoma maandĩko marĩkũ? Nĩ waigua he mũraika wĩ thĩinĩ wa hekarũ, na mara communicate na mũraika ũrĩkũ? Ũrĩa ũroneka atariĩ ta mũrũ wa mũndũ, na nĩ kũmwĩra aramwĩra mena communication, ikia rũhiũ gethe. Tondũ mũgũnda wa thĩ ũmĩte buru, thĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũũma buru, ikia rũhiũ gethe. Ngoro ici nĩ ngingitaru, ngoro ici nĩ nyũmũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuonane rũciũ rũcinĩ, Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Tuonane rũciũ kĩroko mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo na ndakũhoya Ngai ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũmenyo na ũtũhe roho wa ũtaũku nĩgetha tũnyite kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus Akbi John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya Roma nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa 9. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Ndagũthathaia mũno kĩgongona kĩama, ndagũthathaia mũno mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthathaia mũno Ngai mwene hinya wothe, ndagũthathaia mũno Roho Mũtheru, ndagũthathaia rĩũrĩro ritũ. Wĩ mũnyite ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo, na mbararia uge waku wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ wĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante. Kũmũgoca. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩamenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩamenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũri Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe.